Theophilus TV. Muthikiria na mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV. Niĩ ngetwo Karanja wa Wanjiru ngikunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgoco ĩrĩa tũrakũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha wa Theophilus itũra rĩa Njatha-inĩ. Rĩu nyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgoce na twambararie Ngai na ndũkariganĩrwo gũtiga comment yaku ũgashare page ĩyo nĩ thĩinĩ wa page ya Bishop John Gĩthirĩ harĩa woro-inĩ tũgacemania hau mawoni maku matige hau request yaku tũnengererie nĩgetha tũgũthakĩra rwĩmbo rũrĩa ũkwenda na tũcoke tũnyitanĩre hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Ngai ithe wa maroho maitũ mwathani mũhonokia mwega nĩ twagũtĩa na twakũgoca hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa wendo mũnene ũtwendete naguo no tugi wa magegania. Thengio nĩ tha ciaku iria ũtũkinyĩrĩirie mũthamaki mwega. Thengio nĩ tondũ wa mawĩko maku ma ũtugi ithe witũ. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mweke ũyũ Ngai. Tũgĩgwĩta wĩtĩkĩre kwambanĩria hamwe na ithuĩ kĩgoco kĩa ũmũthĩ. Tũtongoria kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Rũgoco rwa ũmũthĩ rũragũkinyĩra na mũtararĩko mwega. Tũhũthĩre mwathani ta mahiga marĩ muoyo. Reke tũkũrehere ũgoci mũthamaki mwega. Ũtwĩrathimĩre nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Gĩa hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega. Tũhe mĩgambo mĩega mũthamaki. Ona ũrathime mwĩroreri witũ mwathani o hamwe na mũthikĩrĩria Jehova Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibu sana tugoce na twambararie Ngai. Karibuni. Hallelujah. Ndiye mũthenya ũrĩa ngona Jesũ ngoro yakwa nĩgakena kuonana nake Thiũgũthiũ ngoro yakwa nĩkaigane ndiye tuonana nake Thiũgũthiũ tuonana nake Thiũgũthiũ akaninĩra rĩu ona kĩeha tuonana nake Thiũgũthiũ. Hallelujah. Mitambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Maithori marĩa twanarĩra gĩthima kĩamo nĩ gĩkawa gĩtanirwo na gũtangĩka hĩndĩ ĩyo nĩ igakinya mũico tuonana nake Thiũgũthiũ tuonana nake Thiũgũthiũ akaninĩra rĩu ona kĩeha tuonana nake Thiũgũthiũ.
kwenda kayo menyaga nigana munamire odene otikara naokajenga eni kwenda kayo menyaga nigana munamire odene otikara naokajenga ikojane. Filas TV, Nambrata Gai TV. Eni monara foyo neguadime toru eragi kone keso. Kaitania da kora karega neguageri kaga tuaru. Eni naguari modo tae tae. Eni dakoide koe na bioe. Nadia menara te bioe. Kumajanaine Marina wa Theophilus Ruguru wa Bishop John Gethire Mitambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Edi odi te na guako tikara
Tiro, Zikara, Genawe, Madina, Ibimone, Digada, Udeye, Kutini, Wadani, Nede, Dukadiga, Nandikwe, Dagona, Niwa, Igulu, Uibe, Aria, Uita, Gigona, Ukeo, Nauru, Noide. Ay, Hilagai. Madani ne ugeta ekore digoka ugatwa radakwi uruma kauroka udaye gotia miano ya dino digwa tanagwi daga Madani ne je dokadiga Igulu, Uida, Aria, Luita, Ginona, Enioge, Nauru, Noide. Ini madani wa kaide nana taveruide. Naguna yotane muitema. Nekorire na yotamu. Kadena irena keha nyodo aviraku. Karirika na ngedo siapema. Dukata siakui etorana nenona. Hallelujah. Ini negona ira baba umenyerere ugenda idero kwadi kanore nawe okore adena nawe okore adena gikeno neidia dika korira nero ewe okeku umuteia aria neru Ini mejewaga dosia kona seikia, keana yoru sebi seria, wakaide waku dena kere. Ini megoda ila mama umenyerere, ugedaide rakodi kanore, ewa bego kare adena mageria. Ini madani wakwa ibaba taririkana Udenya wari wa bara nene Wakia neirie dugatana Ini nekoda ila baba umenyerere Ugenda idero kwa dikanoge Nawe mweoka rira dina Ini nawe mweoka rira dina Gikeno Neiria dikae kurira nero Mweoke kumuteia aria neru Inejewaga dosia kona seikiha Eana yoru setiseria Wakaide waku dinake Ineru deirana keha Nudu wa wira waku Karirika nangedo siadeno Dukata siakui turagana binoga Osakai Itabaile a Theophilus Na burata wagai Imwekwe kuma Theophilus Church Itura ria jana ile Yuguru wa Bishop John Gevire Aya
ya megueaga kauru jadu asirur meriama guru me pura bebe onama karame mwati sokasia kaiwa kwa eni ojoga botoro wao dime wadika konino dedosia kwa uega maguruma waiye nyakatenera takaria ambuoma Adora veni nevemu, maoneria na neo makageria, tawa omurugu jera kude, nina meru neveko yara begiri, tanayama eotoga botoro, waoti nevodika konino, eweaga maguruma, waiye nakatenero tamaria, ambuoma. Ekerera ya kumorugu neta kwa demuta okugokera yuria koru mamani makumaduma raje ya kerera ya kukaene ara motoro wao dine wadika konino edosia kwa uera maguruma waiye nyakatenera tabarira eni edoga motoro Edosia kwa uera maguruma waiye nyakatenera tabarira ambuoma. Que gozará otro candidato a Deo Finas. Muago todo no ni de buco. Eligo tire tira kayuta gigera, ugu kakuge gyare amukwe hoki, ruoine na eke na ide no, usere na kore ya edure ide, ide doto mira ihurure hudia, elija samaria kwena ragu, nakaro ekara mwini hadi, sidodi komo tumia wadiwa. Eni waka kwa bararia duroranagia udwa siariro kuna siariro ndo areri ratego mete kinyako iraria kurio kadugitira itheba tomira ihururi hunie eni ena karo ekara mwili yari sidoni kwa mutumia wadiwa. Eni wagira jakufuni wa mwedire esa uke mudure dayanyira era di magera mudure aveta dawa di magotiri ugeruma ide doto mira yurure hunie ena karo eka mwiri yadi idoni kwa mutumia wadiwa. Evoca kwa bararia duroranagia udwa siariro kuna siariro ndo areriro tego bete kinyago iraria kurio kadugitira itheba tomira ihururi hunie elija samaria kwengara ena karo eka mwiri yadi idoni kwa mutumia wadi itheba tomira ihururi hunie elija samaria kwengara ena karo eka mwiri yadi idoni kwa mutumia wadi wa.
moinene jina ono ne moiretu amoda maki orira rera maiji wedoga ino amwenaga wedo modo akobwakithagia umwandiakira mamiwa usaigwereire kwajeluru kuria kĩhinga kĩahĩrĩire wathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia ambĩrĩire kĩhinga kĩaya wathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia ĩni wambĩrĩire kĩhinga kĩaya kama kuekai imakegagia muno iracia kuja ulingu ariote kumuige ujikago magegania adode ayonate derireria gogotopia ananena wegai ma idamone ugane Dire dona odigete kano kano yamerie uje kano maodo mega mandune ujelete ige kweyo kajo era na okari ramero derireria otopia ananena evegai Ona beta poine a Theophilas. Ai. Eni do taraga me yamode marede edieteme goyaga ojohere abaleo kajohera ugana bia diegavera yatekere kanewe derireria gogotopia ananena evegai maina mane ogwane gwane joe eilo pamorumu oenie joreria akonege rakora edaio goneiranu enanoenie jatereira aturume kaka evegai maina mane ogwane gwane joe eilo pamorumu oenie joreria akonege rakoroeno Wapi sangue na mire coese Gogosa Eta boine a Theophilas TV Na
mũrata wa Ngai TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ. Hallelujah. Ni mwana kenda kĩndũ he ithe etĩkĩtie atĩ ndangĩaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio ĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩmwanaku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa wĩna irathimo ciakwa Ngai. Mwana no aheo nĩ ithe na arege kũiganĩra na arege gũcokia ngatho iwae nĩ gũcokia ngatho irathimo ciakwa wĩnacio ĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwanaku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Nake ithe nĩeraga mwana ndekĩre wĩrirĩirie kana kamwĩre terere irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio ĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwanaku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Merirĩria me ngoro-inĩ makĩria niĩ nyendaga na ũyũ wĩ mũtongu ndũkareke njonoke baba irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwanaku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio ĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwanaku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa wĩnacio. Hallelujah. Amen. Niĩ mwathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩirige araikake marĩko akĩndaya ndikanae kũĩko nĩ igakũgũrũ na gũtirĩ ithũrĩkaguĩ nĩ niĩ ndĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya ona nĩũkũheo ndĩreĩire ũguo ngoro yakwa kena no canjamũkage. Mũrimũ wa mũmitũko ndũkanahutie kana mũthiro kũamania maro kana mũgwĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya nyakandeithia gĩtereke-inĩ kĩa mweke niĩ ngĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya niĩ hoya ndĩũkũheo ndĩreĩire ũguo ngoro yakwa kena no canjamũkage gũkena. Ĩigire wothe ũrĩa ũkamenya atĩ nĩ wake arĩ muoyaga andũ
egotora inagono jade enie de karaga ke gunye ine kare are inya muka irano de kujo teria e ane ko ane inya bo ora ko kana no saja muka tene wake ale bwana doa na iguru na edera bada sonoridio ego tora inagono jade eni ede karaga ke gunye ine kare are inya muka era mate kujo teria e ane ko ane inya bo kara ko kana no saja muka eni ede karaga ke gunye ine kare are inya no saja muka Israeli makinya Jorodani makilinga era Jorodani ikokwale naitora redeliko yari seyo na rodikoro nene yari seyo na rodikoro nene ero dikoro are nene rojeriko ero ke mamoka inya je obamone naite ero ke mamoka ene inya je obamone naita Sagai Eni Jehova neri la moro aduni Itorare de randete Okaide ma kuja sretira guaya Mirera ulia ode kuguada Mirera ulia ode kuguada Udigoro arero nene rojeriko Uiro ke mamoka Ero ke mamoka Roke mamoka, roke mamoka, ene inaje ubamuda na waita. Ene tasakera duri mai na duku, amatogoye na dedu meduda, ureniero roke maita mogaja. Udigaru nero kumamoka, udigaru nero kumamoka, ero digaro arero nene rojeriko, ero ke mamoka, niña de obamuna naite, ero ke mamoka, niña de obamuna naita. Hallelujah. Kita baine Adhia Filas TV. Namurata wa Kai TV. Kikoso. Emwe kuma Adhia Filas Church. Itura ria Jathaine. Iguru wa Bishop John Gethire. Ikwimurata mwega unyendete. Yehova Ngai murata wakwa. Nayo agana ndaceragirwo. Okaga enderagire. Ina niende gugukumia Ngai munyobi. Okiona gaitari jane thino. Ritwa riaku Baba ria barario. Nacio kuma na uracini ciaku. Nende murata. Nitabaine murata wa Ngai.
kurekeha yoke kuwa kunonya mara ega kuduki gerekanyo ega modo aruko ena nyele koro kumyaga ibojobi ogena waitare kenedino itwale akugaba ya barayo azoku mono asinesiaku yo monondelo elimona nyarirolelena karabunyota na ya kwerupa wetara baba no kajepe ena yele gogo kumyaga imojobi ogena oitare kenede enire tole aku baba ya barayo azoku mano asinesiaku nesiaku kai no nave na luz ya paigeka yorana yeka iwa konyeteku yomaru bagera tonwa Jehovah no kadogo yana yele go kumya konyobi eli ogena oitare kenedino itore akubaba ya barayo azoku mano asibesa ena yele go kumya kai mojobi enire kore akubaba ya barayo azoku mano asinesa kuamisanga na migeregere koes hallelujah 1 2 3 4 Jesus hallelujah mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV turathi na mbere gugucokeria ngatho ni kunyitanira hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya kĩgoco ĩrĩa tũrakũrehere ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus itũra rĩa Njatha-inĩ rungu rwa Bishop John Gĩthire. Ririkana gũtiga request yaku hau ũgĩkorwo wĩna rwĩmbo ũngĩenda tũgũthakĩre tabarĩra-inĩ ĩno ũgĩkorwo na mawonio mothe ũngĩenda gũtũtigĩra no ũtwandĩkĩre hau namba-inĩ itũ na nĩ tũgũgũthakĩra rwĩmbo rũrĩa ũkwenda na tũkũnyua tũmaĩ hanini tuigue kiugo kia ndagika cigana ona tucoke haha ona wĩikĩrio hanini ũkunde tũmaĩ ũikĩrie hanini getha tũhote gũthiĩ na mbere nĩ tondũ no tũkũgoca Ngai nginya mĩthũĩre gendare. Asante. Tukaribisha mũtungatĩri witũ atuhe kiugo kia ndagika cigana ona tucoke oro haha. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Aria twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190 no aria megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you.
Ngai ngagoca Ngai mahinda maya ma muthenya wa umuthi marikia gukinyirira ni hinda rega twaheo ni Ngai ria kuigua kiugo giake tondu kiugo giake ki muoyo kiugo giake ni kiri hinya kiugo giake ni kiri uhoti getwo mutungatiri Lucy Njoki ngenda Ngai ni tondu wa kunjiguira tha akanyamura ona akandua matigari ma wira wake na nikio ndirakunyita ugeni muthenya wa umuthi kuma hindi ria twiriganite hindi wengi turari na kigoco na mahinda mangi Ngai ni atukinyiriria na atuma tukorwo twi hamwe wega-ini wake tha-ini ciake uhoti-ini wake no tugi-ini wake ukiri mwega murata wa Mwathani ni hakwa ndi mwega njagirite nginya thigari cia haitu ikaga wira wa kuruta tondu gutire na uru ikitwo wa gutuma manyitane na ngehoko nawe niguo wagirite ngakena ni tondu wa Ngai ngaguthaitha muno witikire guka kigoco-ini eta murata hwa-ini wa umuthi eta murata ongi ona weheherie gati nigetha tugoce Ngai uria uturaga tene na tene ni tondu kugoca ni kumuhoya rita ria keri Ngai akurathime muno na agwike maundu mega na motugi ni ngwenda kana ngehoya woe Biblia yaku tuingire thiini wa maandiko ma Joshua ibuku ria Joshua 3 na muraini wa 9 haleluya Joshua ni 3 na muraini wa 9 kiugo kia Ngai gigathie na mbere gikaiga atiriri nake Joshua agikira ciana cia Isiraeli atiri ukai na guku muigue uhoro wa Jehova Ngai wanyu haleluya na nie muthenya wa umuthi ni ndirakwira tondu Joshua uria ndinake ihinda riri ni ahete kamweke gaka na agetana na kayo kanene kayo karaiguika akanjira kana kera ciana cia Isiraeli ati ukai na guku muigue uhoro wa Jehova Ngai wanyu na oguo noroguo nani muthenya wa umuthi ngukwira uke na guku nigetha woigue uhoro wa Jehova Ngai waku uria kwamurite na agakuiguirira tha uria goitiriirie maguta ona agagutenga kando nigagatha agwike maundu mega na mautugi haleluya Maandiko magathie na mbere muraini wa 10 makaiga atiri ninge Joshua agikiuga atiri uhoro uyu niguo ugutuma mumenye ati Ngai uria uri muoyo ari hamwe na inyui na ati ndagiaga kumuingatira Akanani ona atia mehere mbere yanyu haleluya ona Ahiti na Ahivi na Perizi na Girigashi na Amori na Jebusi haleluya ati Ngai witu ni aratwirira ndagiaga gutuingatira tumirimu tutu tukaga tunini kana ndorere iria iturigiceirie iria iragirireria wira wa Ngai kana kigoco kiagirire na kuoguo hindi iria ukunyitanira na ithuĩ hindi yothe iria twina kigoco menya Ngai ni arehaririria na niwe urakwira muthenya wa umuthi ati gutire kigiria gikugiria akuingatire Agirigashi akuingatire mirimo ya maguru akuingatire mirimo ya githuri akuingatire mirimo ya mahindi akuingatire mirimo ya kurio ni mutwe Ngai ni egukuingatira mirimo eno yothe ni tondu wa gwitikira kunyitanira na ndungata ciake hindi iria iragoca Jehova Ngai witu haleluya Ngai ni ombire mundu na muhiano wake na Ngai ni arutite mawira maingi muno maria magiriire no Ngai ndahotaga kwigoca na nikio turakurehera kigoco imwe kwa imwe nigetha uke tugoce Ngai twi hamwe Ngai aigue tha atuingatire nduriri iria ciratugiririria kuhota guthie na mbere na muturire haleluya Maandiko ma 11 makaiga atiriri verse 11 atiriri
ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro rĩa Mwathani wa thĩ yothe nĩ rĩraringa Jorodani mbere yanyu. Haleluya. Atĩ ithandũkũ rĩa Jehova nĩ rĩraringa Jorodani mbere itũ. Haleluya. Ithandũkũ rĩa Jehova tondũ nĩrĩo rĩkuaga ũhonio. Ithandũkũ rĩa Jehova rĩkuaga kuohorwo. Ithandũkũ rĩa Jehova rĩkuaga ũmenyo. Ithandũkũ rĩa Jehova rĩgakua ũtaũku. Ithandũkũ rĩa Jehova rĩgakua maũndũ mothe marĩa magĩrĩire, nginyagia ũũgĩ ũrĩa wa ma, nginyagia ũhoro ũrĩa wa ma, nginyagia ũhoti ũrĩa wa ma. Ithandũkũ rĩa Jehova nĩ rĩingataga guoya, rĩkuaga ũcamba. Koguo ithandũkũ rĩrĩ rĩa Jehova nĩ rĩkũringa Jorodani mbere itũ. Haleluya. Wetĩkĩra tũgoce Ngai. Ithandũkũ rĩa Jehova nĩ rĩkũringa mbere, yani rũĩ rũrĩa ũrona totangĩkĩra. Harĩa ũrona totangĩkĩra mũrukuru ũcio, harĩa ũrona totangĩkĩra rũĩ rũu nĩ ũgũkĩra. Ithandũkũ rĩa Jehova ũmenyo ũyũ wothe na maũndũ maya mothe megũkĩra mbere yaku. Ũgĩcoka gũkĩra rũĩ rũrũ wĩ muohore, wĩ mũrathime, wĩ mũiguĩrĩre tha, wĩ mwĩke maũndũ ma ũtugi, wĩ mũgarũrĩre rĩtwa, wĩ mũharũrũkĩrie hinya mwerũ, wĩ mũharũrũkĩrie thaka mwerũ, wĩ mũhe riri mwerũ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, verse 12, tondũ ũcio rĩu oyai andũ 12 mathurĩtwo mĩhĩrĩga-inĩ ya Isiraeli, o mũhĩrĩga mũndũ ũmwe, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinya ma magũrũ ma athĩnjĩri Ngai acio makuĩte ithandũkũ rĩa Jehova, owe ũrĩa Mwathani wa thĩ yothe, marĩtoboka marũgame maĩ-inĩ ma Jorodani thĩinĩ. Hĩndĩ ĩyo maĩ ma Jorodani o marĩa megũtherera moimĩte na rũgũrũ nĩ marĩtinĩka mehande meyũmbe hĩba. Haleluya. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa magũrũ ma athĩnjĩri Ngai, magũrũ maitũ tondũ nĩ tũtuĩtwo athĩnjĩri Ngai nĩ Ngai, magũrũ maku tondũ nĩ matuĩtwo mũthĩnjĩri Ngai nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa magũrũ maku marĩkinya Jorodani, maĩ no gũtinĩka marĩtinĩka, riurĩro rĩaku no gũtuma rĩgũtuma, ũru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku no gũthengio ũgũthengio, mathĩna marĩa makũgĩtagĩra hinya no gũthengio megũthengio. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ Ngai, ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Haleluya. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ moimĩte hema-inĩ ciao nĩgetha maringe Jorodani, matongoretio nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, o hĩndĩ o ĩyo rĩrĩa acio makuĩte ithandũkũ rĩu makinyire Jorodani, namo magũrũ ma athĩnjĩri Ngai acio marĩkuĩte magĩtoboka hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, na o harĩa maĩ marĩ nĩ gũkorwo rũĩ rũu rwa Jorodani nĩ rũiyũraga mũno rũgakĩra hũgũrũrũ-inĩ ciaruo ciothe. O hĩndĩ ya magetha hĩndĩ oro ĩyo maĩ marĩa moimaga na rũgũrũ makĩrũgama. Haleluya. Mũrimũ ũrĩa umĩte na rũgũrũ nĩ ũkũrũgama. Haleluya. Mũrimũ ũrĩa umĩte na itherero nĩ ũkũrũgama. Haleluya. Mũrimũ ũrĩa umĩte na thĩ nĩ ũkũrũgama. Haleluya. Mũrimũ ũrĩa umĩte mwena na mwena nĩ ũkũrũgama. Haleluya. Gũtiramakania kana mũrimũ ũyũ ũraima rĩera-inĩ, gũtiramakania kana mũrimũ ũyũ ũraima nako, ta atĩ ma nĩ rũkũrũgama. Haleluya. Na ndũgũcoka gũkorwo wĩ mũrwaru rĩngĩ, ũrĩgocaga Ngai waku ũtarĩ na handũ haragũtura. Na kugo karibu sana thĩinĩ wa kĩgoco kĩa mũthenya wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũinĩre Ngai twĩ hamwe, tuohorwo twĩ hamwe, twendwo nĩ Ngai twĩ hamwe, tũtoranĩrio twĩ hamwe, tũtirĩrĩrwo twĩ hamwe, tondũ Ngai nĩwe wendete gũtũhe ũthamaki wake, tondũ Ngai nĩ Ngai. Haleluya.
Mandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, haleluya, makĩrũgama namo magĩthiĩ na igũrũ makĩũmba hĩba marĩ o ikundi irĩ kũndũ kũraya gũkuhĩ na Adamu, itũũra rĩrĩa rĩgũkuhĩ Nazarethani. Haleluya. Namo marĩa mathereraga marorete iria-inĩ rĩa Arafa, na nĩrĩo iria rĩa cumbĩ, magĩkĩhwa mothe, nao andũ magĩkĩringa mang'etheire o kũu Jeriko. Haleluya, haleluya, haleluya. Ũhoti wa Ngai nĩ ũgũtũma maũndũ makinyanĩre. Ũhoti wa Ngai nĩ ũgũtũma maũndũ mathiĩ wega. Ũhoti wa Ngai nĩ ũgũtũma maũndũ makinyanĩre. Na kuoguo karibu sana, nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩa Ngai twarĩkia kũigua kĩa ndagĩka nyinyi, tũgĩthiĩ na mbere na kĩgoco. Ngai akũrathime mũno, agwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ngai akũrathime na kwende. Eheria gatĩ, wĩkĩra twaraba, ũke twendere, tondũ Ngai nĩ mwega. Haleluya, haleluya. Rathimwo nĩ Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu, na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ Awalis Muigai, wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Itoke na tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard
Niwe uyu. Yes, thank you. Thengio muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona. Wigwatire title. Asante. Thengio muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa mathini. Loti ĩmwe 50 kwa 100. Nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Turathie na mbere gucokeria ngatho ni kunyitanira hamwe na ithuĩ thutha wa kũigua kiugo kĩu twaigua kĩa ndagĩka icio nĩ tondũ mũndũ ndegũtũra na mũgate tu no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo na tondũ maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ magathira no kĩgoco na kiugo nĩ igatũra. Koguo nĩkĩo tũroka tũgakũrehera kiugo kĩa ndagĩka nini oho tugathie na mbere kugoca na kwambararia Ngai nĩ tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa magegania mũno tondũ ũcio nĩ ũgatigara thutha wa marĩa mangĩ mothe gũthira. Rĩu nyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthie na mbere kugoca na kwambararia Ngai mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV tũgĩkũrehere ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church kanitha wa Njatha-inĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ. Niĩ ngetwo Karanja wa Wanjirũ kĩrinde andũ aya thĩinĩ wa kĩgoco gĩkĩ na ngakũnyita ũgeni rĩngĩ rĩu nyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgoce na twambararie Ngai. Nĩ njũĩ nĩ wahũmũka nĩ ũrĩa mũndũ ũrĩa ũgũthiginĩte nĩ erihũre na tũmaĩ ũguo. Rĩu tũthiĩ na mbere na kũgoca na kwambararia Ngai. Nĩ tũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa Ngai. Ngai amũrathime. Karibuni sana tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Ngai. Karibuni. Hallelujah. Haya. Ni kwenda Ngai ũmenyage ndĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga na ũkanyenda ikosi. Niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyage ndĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga na ũkanyenda ikosi.
niä irio ciakwa iria ndäaga maä marä nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe woyaga niä moya naguo nä waeire nä ogiragia kwe ũkĩrekia hinya aku igĩtindaga kamwe niĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ mabaya ũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma niĩ ndingĩhota gũgũcokeria aku mwathani no nĩ ndakũhoya tũmae wenda mũno na wĩiguage niĩ ndingĩhota gũgũcokeria aku mwathani no nĩ ndakũhoya tũmae wenda mũno na wĩiguage na mweri thire no theri arĩa maragia na tũnua ngoro igĩtigwo ĩkĩaĩkana kĩa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ andĩkire anyonia mao nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ thana ndũgarũrũke ĩkĩaũndirikana makĩriganĩra na nĩ andĩkire anyonia mao arĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩu kura yakuĩ kura magetha maingĩ igũta itigwa uitwanĩka uĩ nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ thana ndũgarũrũke gĩtia ũndirikana makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire anyonia mahoya oiye igũta nĩ njikara thĩ kũrĩma arĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩu kura yakuĩ kura magetha maingĩ igũta itigwa ikwenĩka uĩ nĩ wega owe waiyũrirwo nĩ thana ndũgarũrũke gĩtia ũndirikana makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire anyonia mahoya oiye agĩ makenagwo authinĩ wa gĩkeno aingĩ makenagwo authinĩ wa gĩkeno aingĩ makenagwo authinĩ wa gĩkeno arĩra maikarĩte thĩ magunĩre nĩ wega owe waiyũrirwo nĩ thana ndũgarũrũke gĩtia ũndirikana makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire anyonia mahoya nĩ wega owe waiyũrirwo nĩ thana ndũgarũrũke gĩtia ũndirikana makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire anyonia mahoya
moko makwa ndagwata rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa nginyĩrĩria andũ aku nĩndakũgwata nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgwata Mwathani tondũ nĩwe mũnjũmbiri ũhirĩra andũ mandiganĩire ũkorwo Bwana niĩ nĩndakũgwata nĩ tondũ ũrĩ mwega. Oirera solo nazira maikire korokoro kerikura rĩraka moimene tondũ rĩmwega nĩndakũgwata Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbiri oirĩraniganĩirie ũkorwo Bwana niĩ nĩndakũgwata nĩ tondũ ũrĩ mwega. Oi Daudi wa mũguũrĩire athamaki rũrĩrĩ rĩrĩa tũroragire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi wĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Daudi wa mũguũrĩire athamaki rũrĩrĩ oi ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi wĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgwata Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbiri oirĩra andũ mandiganĩirie ũkorwo Bwana niĩ nĩndakũgwata nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩ kĩgoco gĩa kwambararia Ngai witũ. Aiya Paulo ndĩkĩire kanitha Filipi nacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ndaũingĩra ngwatanĩra na nĩoro makũnjoroma na kũrũĩrĩra. Maujagia nĩ wĩru na ngarari akĩngorotera na rĩngĩ ndani akĩmeciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho amũruta mĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho enda ũingĩre akũgwatanĩra na nĩoro makũnjoroma na kũrũĩrĩra. Onokia wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke tata wa rĩra rĩo
Ndamenya rũciaro mũrũtũrĩku rũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ akĩmera nĩnjokagia ngatho. Na nĩ ũhoro wa makũnja, ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Niĩ ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe. Ndamenya rũciaro rũrĩa mũrũtũrĩku rũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ akĩmera nĩnjokagia ngatho. Tũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa makũnja, ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Nĩtũgoca Ngai witũ. Mwago ta ũyũ no tuonire Theophilus. Mwĩroreri witũ ndũkariganĩrwo nĩ gũshare, tũkinyĩre andũ aingĩ. Nĩtũthakĩre Ngai witũ. Arainĩrwo Jesũ tũmũkumia tũmũgoce. Arainĩrwo Jesũ, arainĩrwo Jesũ tũmũkumia tũmũgoce. Arainĩrwo Jesũ, arainĩrwo Jesũ tũmũkumia tũmũgoce. Werutira tũmũgoce nĩ mũrũ wa Ngai. Werutĩire igongona rĩa njino nĩguo mũndũ etĩkĩrĩke. Arainĩrwo Jesũ, arainĩrwo Jesũ tũmũkumia tũmũgoce. Ni Jesũ mwega na mũtugi, mũiguana na mũreri, ũkatũtwarana nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Ni Jesũ mwega na mũtugi, mũiguana na mũreri, ũkatũtwarana nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Ni twagũthaitha Ngai ũtũhe toro njara ta nyama, ĩgua ciugo ciaku theru, kuona hewa kũhurũka. Ni Jesũ akire atuĩke njĩra, mũtharaba atuĩke ngathĩ, ayoneka methiti wa gũtũtwara matu. Ni Jesũ akire atuĩke njĩra, mũtharaba atuĩke ngathĩ, ayoneka methiti wa gũtũtwara matu. Ni twagũthaitha, ni toro njara ta nyama, ĩgua ciugo ciaku theru, cionaga kũhurũka. Ni nĩ mũkero nera nama, ĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mũgarũ mahutatĩire
mwathani ni mukegorera nama ireida rirakinya aria metagwo megaru mautateire mwathani ni twathaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage kũhurũka ni twathaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage kũhurũka. Mako kadora de otonia makiukiria uitika kuiwana matoni ni mwana kiria oka kamwaki na umiliti ayeja na jona makiwa Jesu muikare mwekuraine ni mwana kiria oka amwaki na umiliti anyete na jona makiwa Jesu muikare mwekuraine ni andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ marũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka ũiguana matũni mwathani kiria oka amwaki na umiliti anyuĩte nacio thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũraine ni Saitani karonde yope ore mare na ndwake erorere tome ore koine onekini ni Saitani karonde yope ore mare na ndwake erorere tome ore koine onekini oigwana matoni ni mwathani kiria oka na mwaki na umiliti anyuĩte nacio thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũraine ni kũiguana matũni mwathani kiria oka na mwaki na umiliti anyuĩte nacio thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũraine ni maranyaigila matwero matakaruruka akiugaro kadamu na matuko manu tuane wagai ane otarija orale watene Kegosho goko Theophilus Church. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. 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 Ay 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 ay.
Ero agia ile kanero igatwe kadero kolerio adona ile makana duma kakomugira yo kakomugira todo gaya tawo mutoria Iburae muna mugambo Nukaigera kajata siamatile Dorele ikadi mwane doaku Onate iburae mwake pweteria Kaya kita no kiwake Matuko madira mautoka yaoka na bari jawale ando bari gira na yewata na abu bere ayole amira boy kuminai matuko madira mautoka yaoka na bari jawale ando bari gira na yewata na abu bere ayole amira boy kuminai Kanira na idavito akiuria kuruta mwake okazaria maciaro mukuyu ile arimire na itiriria thumu ngoria ni gatuika ro matuko mathira mautoka anyumbarigira na waka kadhabu mere ayone ngoria
mbele wakelera gatatu na kana gatano nginya gatandatũ mũgwanja Jehova kĩonania mũgwanja Jehova kĩonania rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Doko matogaria na ini tomune duda adioro kama itamoja ndigaro nero kama maka adioro ndigaro nero nero Jeriko kama maka yaje omamunaita wapisha gwena vigeregere kwa Jonathani
Jesu akwehubĩra njikarathĩigwĩte mathĩna manjũkĩrĩra Jesu akwehubĩra Jesu akwehubĩra Jesu akwehubĩra njikarathĩigwĩte
gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Arĩa matũire na ithima nĩ mamakire rĩrĩa maiguire ngumo ya gĩthima kĩu kĩa Bisiba. Tene ũkagĩa ndu na nyũmba ya Daudi. Gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Rũrũ ngũmũthaitha ũhoe Ngai amũmenyithie ndũĩ cia mana cia kũwĩtithia ĩgire hoya na nĩũkũheo. Jesũ nĩigire maĩ megũte. Jesũ ena maĩ me muoyo. Jesũ nĩigire maĩ megũte. Jesũ ena maĩ me muoyo. Mutumia mwa Mũsamaria nĩathira gũtaha maĩ, nake Jesũ witũ nĩamwĩrire mũtumia ũyũ ndũĩ maĩ nyue. Jesũ nĩaigire maĩ me bata. Jesũ ena maĩ me muoyo. Jesũ nĩaigire maĩ me bata. Jesũ ena maĩ me muoyo. Jesũ nĩatũheire maĩ marĩ muoyo. Rĩrĩa Jesũ akinyire kũu itũũra-inĩ rĩetagwo Jeriko, nĩonire gĩthima gĩtakumu akĩrirĩria kũnyua maĩ. Jesũ nĩaigire maĩ me bata. Jesũ ena maĩ me muoyo. Nĩnyondoretwo nĩ Mwathi Jesũ, ngoro na mwĩrĩ cikĩiganĩra, nĩkĩo muonaga ndĩna gĩkeno nĩndũ wa kũnyua maĩ ma muoyo. Jesũ nĩaigire maĩ me bata. Jesũ ena maĩ me muoyo. Nĩnyondoretwo nĩ Mwathi Jesũ, ngoro na mwĩrĩ cikĩiganĩra, nĩkĩo muonaga ndĩna gĩkeno nĩndũ wa kũnyua maĩ ma muoyo. Jesũ nĩaigire maĩ me bata. Jesũ ena maĩ me muoyo. Nĩ kĩgoco gĩa kwambararia Ngai witũ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai mwogoto ũyũ no wonire gũkũ. Haya nĩmaingĩha mũno na riũa rĩakane, mbura yuraga nginya thĩ mĩtaro, ndigĩtigĩra ona ningĩ ndirĩ bata. Ndĩmũgitĩra ndirĩ ũgũtingĩona. Nĩngwĩyaũra mĩrigo na mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo na mĩritũ. Mwathani athecwo na itimũ mbaru-inĩ ciake. Thakame ĩyo ĩirire mbaru-inĩ ciake.
Negothagia meia mothe mathira. Ui nĩ kwĩyaũra, nĩ kwĩyaũra. Mĩrigo na mĩritũ. Nĩgetha ũtone Jerusalemu. Nĩ kwĩyaũra mĩrigo na mĩritũ. Gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu. Wetonywo nĩ arĩa matarĩ cuke. Gũtirĩ rĩigana rĩmwe rĩgatonya kuo. Nĩ kwĩyaũra, nĩ kwĩyaũra. Nĩgetha ũhote gũtonya Jerusalemu. Nĩ kwĩyaũra mĩrigo na mĩritũ. Na mothe karirikana nĩkire igũrũ kwamama nĩkahurũka nĩkĩganĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũhona gĩkahurũka niĩ ndiganĩrwo nĩ mathĩna ũire nĩ kwĩyaũra nĩ kwĩyaũra ũire nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩ kwĩyaũra mĩrigo na mĩritũ kwĩyaũre kwĩyaũre mũndũ wa Ngai. Gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu. Na mĩrigo mĩritũ na kũhota ĩgatonywo nĩ arĩa matarĩ cuke. Gũtirĩ rĩigana rĩmwe rĩgatonya kuo. Ũiye nĩ kwĩyaũra, nĩ kwĩyaũra. Jesũ nĩ kwĩyaũra mĩrigo na mĩritũ. Nĩgetha ahote gũtonya Jerusalemu. Nĩ kwĩyaũra mĩrigo na mĩritũ. Ĩthikĩrĩriai mũigue nĩndanyitire thimo ngĩrwo Jesũ nĩ araka tuge mũgeni wakwa ĩnyitirwo nĩ guoya nĩkĩgĩa nĩ kũinaina ngĩrigwo gũcera atĩa na ndũrĩte ndĩmwĩya ĩkĩrigwo gũcera atĩa na ndũrĩte ndĩmwĩya. Ndarorire na igũrũ ngĩraka itarara ona niĩ ndĩmwĩya ĩire mũthingu nĩkĩo ndĩmwĩyakaku gũgĩkĩhoteka atĩa tonya nyũmba ya mwĩya gũgĩkĩhoteka atĩa tonya nyũmba ya mwĩya. Hallelujah. 1, 2, 3, 4 Jesus. Hallelujah. Ha nĩ kwagĩra rwĩmbo kwagĩra nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga. Tũrakũrehera tabarĩra ĩno ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus itũũra rĩa Njatha-inĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ tũgĩgũkinyĩra na mĩtambo ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Na rĩu nĩ twakinya kana twerekeire kũrĩkĩrĩria. Ndũkariganĩrwo nĩ gũtiga request yaku hau, ndũkariganĩrwo nĩ gũtiga ndũmĩrĩri yaku hau, ona gũcia ũhoro ũyũ mwega ĩranjirania atĩ kwĩna mĩtambo yũkĩte ya kwambararia Ngai ĩretwo Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV yũkĩte kwambararia Ngai na kũgoca Ngai. Koguo nyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũkĩgoca na tũkĩambararia Ngai ona tabarĩra-inĩ iria ingĩ tũkũrehagĩra mĩtambo-inĩ ĩno. Ndũkariganĩrwo gũthiĩ na mbere gũtũrũmĩrĩra ona kũrathimwo hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ tabarĩra tu ya kũgoca Ngai, kwambararia Ngai ona kũmũgocithia nĩ tondũ ũguo nĩguo endaga twĩke. Rĩu ndĩrenda tũgĩe na ndagĩka ya kwĩgweta nĩgetha ndĩmũmenyithanie na andũ arĩa ndĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ tuma na timu nene ya gũkĩrehe kĩgoco na ngwambĩrĩria mũico ũrĩa twambĩrĩirio nĩ mũtungatĩri witũ nĩwe ũkwĩgwete wa mbere ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ tuge nĩ mũciari witũ rĩu nake reke tũmũhe opportunity ĩyo ya kwambĩrĩria tũthiĩ ũguo. Yes. Hallelujah. Amen. Ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo. Ngetwo Nancy na nĩndakena nĩ inyuĩ gũtwĩrorera na Ngai wa muoyo aromũrathima. Karibuni sana. Amen. Mwathani agocwo mwĩroreri wa Theophilus TV
na mũrata wa Ngai TV nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega na niĩ ngetwo Paul Jehia ngahonoka na ngenda Ngai niĩ ndamũkaribisha o rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha ũgatwĩroreraga maita maingĩ na ndũkariganĩrwo nĩ gũshare nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ tuonie andũ a kĩrĩndĩ ũrĩa Ngai arenda na niĩ na Jesũ tũrĩ ndũgũ. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai akumio. Amen. Maritwa ni Julia kana mama Maureen. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maritwa ni Pastor Joseph Irungu. Kuma kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kalipalifi kũrĩa itũũra rĩa Thika. Na kanitha witũ wa Kalipalifi wĩ harĩa umĩte na Nairobi kana umĩte na Murang'a ũkumĩra harĩa Jomoko ũingĩre hau tũrathiĩ na Ngoigwa wahĩtũka Ngoigwa itũũra rĩu rĩngĩ ũrathiĩ nĩ Kalipalifi. Wakinya kũu nĩkuo tũratungatĩra Ngai tukambararia Ngai na ũndũ wa ũthingu na ũtheru thĩinĩ witũ tutuĩtwo kĩgongona kĩa Ngai nĩ Ngai mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera gũshare na gũsubscribe ũtungata ũyũ nĩgetha ũkinyĩre ngoro nyingĩ iria iranĩria gĩthima kĩa ma na nĩ mũkũrathimwo. Amen. Amen. Tũthiĩ harĩa arĩa angĩ na arĩa matũthakagĩra inanda na ngita. Karibuni. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Kalu Keys thakaga bass na rhythm. Ngai amũrathime. Ngai agocwo. Amen. Na niĩ njĩtĩkaga Kĩmathi wa ngita na ngita ya cũrũ. Mũrathimo mũnene gũtwĩrorera. Amen. Mwathani Jesũ arogocwo. Amen. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Joel wa keyboard gũthakaga solo na niĩ nyenda Mwathani thengio. Amen. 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 Tugacokia ngatho nĩ tondũ wa we mwĩroreri na mũthikĩrĩria gũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ndũkariganĩrwo atĩ tabarĩra TV ĩno yũkĩte njerũ kũrĩ andũ aingĩ matarĩ manakinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ koguo rĩu wĩra mũrata asearch TV yake ahoria asearch ta ũrĩa ũngĩ-search new programs na nĩ ekuona TV ĩno ya mũrata wa Ngai nĩ ekuona TV ĩno ya Theophilus kũrĩa tũrambararia na tũkwagoca Ngai na ningĩ nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Sunday services citũ iria ciambagĩrĩria o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria rũcinĩ tene tũkagoca na tũkambararia Ngai. Kanitha witũ ũkoragwo Njatha-inĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ, kanitha wĩtagwo Theophilus Church nĩ gũkũ tũkaga na kwambararia na kũgoca Ngai. Rĩu nĩ tũkũgoca Ngai na rwĩmbo rwa gũthiĩ ũguo tũgĩthiaga na mbere ya ũguo tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make no nawe tũkũhoere Ngai athiĩ na mbere gũgwĩka wega nĩ tondũ wĩ cambĩki wa bata wĩra ũyũ ũcio ũraruta mwega wa gũcia ũhoro ũyũ Ngai akũrathime na agũkinyĩrie wega wake. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi na wega waku nĩ tondũ wa ũrĩa ũgĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno nĩ watwarana hamwe na ithuĩ watũhe rũgoco rwega ona rĩu mahinda maya makinya Mwathani twerekeire kũrĩkia amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wa hau watũkinyia Mwathani mũthikĩrĩrie na mwĩrorerio mũrathime ona ithuĩ tũrathime o mũndũ rita rĩake ona rĩrĩa tũgũkinya kumagara na gũtigana ũtwarane na ũmwe witũ mũthamaki mwega na ũtũkinyĩrie wega na ũtugi waku kinyĩgĩtĩkĩra Mwathani ndũmĩrĩri nĩ ũthiĩ na mbere gũkinyĩra andũ aingĩ nĩgetha na magũkuhĩrĩrie na makũmenye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrogoco na ũrokumia mahinda mothe kwenda-inĩ gwaku Ngai ithe witũ mũriũ na roho mũtheru twahoya twĩtĩkie na twacokia ngatho. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Ngatho ndagũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire oigire ndũkathiga thĩna-inĩ akinyagia mũthenya ũtũire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũrenda-inĩ gĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo amũkĩra ngatho Ngai nĩ mawĩko maku Eni wajũĩ kuma ndĩ ndaya maitũ na magai makwa ngĩkaĩra ndũnyuaga na ndũceragĩrwo ũkarwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũrenda-inĩ gĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo
Nakeri jaduga toro ni hinya Adira gikoma kiruini Uraika jemo hinya na mai Akimwira tero tirugendo Ioke kuwa kunonyonaga Ugisera sera igurune akwa Amade na mokaru hendoini Tutumara kere igurune amo igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ na marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Sadiraka Meseki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩmakenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra ndwothe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena